Thirikari cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igathĩkĩirwo mũkana wa kũheanaga basarĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmenererio nĩ aciari arĩa makoragwo mehokete basarĩ ya gũthomithia ciana ciao. Niĩ hakwa nĩ makĩte mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ aciari matireheagwo basarĩ nĩ thirikari cia kaunti. Nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno kũu kaunti ĩgĩtũrekereria tũngĩaga kuoyo msaada ũcio kana ũteithio ũcio. Rĩngĩ ona ciana ingĩ no ciegere ngero kana cia tumaini thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ nĩ marona ithuĩ aciari ũrĩa tũikaire tũinyĩkĩrĩire. Onake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ okĩrĩire abitha ũyũ akiuga kaunti itiagĩrĩirwo nĩ kũgirio kũheana basarĩ amu kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre aciari aingĩ marehoka basarĩ nĩguo ciana ihote gũthoma. Mimi ningeuliza pia controller of budget, tafadhali apatie ruhusa magovernors wetu na county government zetu waendelee kutoa bursaries vile wamekuwa wakitoa, kwa sababu wakifukiwa kutoa bursaries ati maneno ya bursaries iko national government. Watoto wa Kenya hakuna wa national government na wa county. Watoto wa Kenya wote tunataka wasome bila taswishi na bila mashida ya fedha. No ateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF na kuga ona kĩbatiĩ kuongongererwo handũ ha kũninwo amu gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene matũra-inĩ rĩrĩa kĩahũthĩrwo wega. We must do as much as possible kuondoa pesa mingi Nairobi, pesa ikuje katika vijijini. And therefore ni vizuri tuendelee kuunga mkono CDF hata iongezwe fedha, kwa sababu kama hakuna CDF, wewe kama mzazi ama mzazi mwingine yako kule Lodwar, mwingine yako kule North Hall, wanaweza kuwa na shida gumu sana kupitia ama kufikia wale watu wanafaa wawasaidie, haswa kwa maneno ya elimu na haswa kwa maneno ya basari. Arĩtie mwena wa Ndikwe hĩndĩ ya kũrugũria rami njerũ ya barabara ya kuma Ndikwe gũthiĩ Kĩria na tabarĩra ya Kabro thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndikwe. No kuma rĩrĩa twekereirwo Kabro na tũgekĩrwo maũndũ maingĩ nĩ mheshimiwa witũ, ona gĩthomo nĩ kĩambĩrĩirie ku improve na nĩtũracokia ngatho na nĩtũretĩkia thukuru no gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maingĩ atwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ marĩa gũthiĩ na mbere na gũtũhingĩria. Nĩ tũragiĩkaga mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩyo ya kuma Ndikwe gũthiĩ Kĩria, na rĩu tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro gũtũthondekera barabara ĩyo, na tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa nginya gũtwĩkĩrĩra Kabros mathukuru-inĩ, na no tũcokie ngatho tũrĩ ta andũ a nduthi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndikwe Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.